Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũmũthĩ nĩ niĩ ngwambĩrĩria. Kamau akĩharĩria na mũgeni wake ũgwĩtwo Amos Mwagori. Nĩ na ngwĩraga mĩciĩ nĩkuo maũndũ mothe manjagia. Ũngĩrora mũndũ wone atukĩte, wone mũndũ e mũrakaru, ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtio na ngorwo nĩ handũ mũranyua cai, ta mwĩrĩ kana gwake nĩ araire wega kana nĩ arairie mwaki, tondũ mũciĩ kũngĩthũka ona na gũkũ nja gũkoragwo gwĩ gũthũku. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nancy Kimani. Ũyũ nĩ mũtarani. Tũgũ tũkĩrora ũhoro wa ũreri wa ciana, na ũreri wa ciana nĩ ũhutagia nginya famĩlĩ na njĩra nene mũno, tondũ ciana no citũme mũthuri na mũtumia maikaranie na thĩna, kana no cikare wega nĩ ũndũ wa ciana, kana ciana no cithanie mũthuri na mũtumia maikare wega makĩria. Kana woni ndũmĩra namba itũ SMS nĩ 22482. Gũkũ thĩinĩ wa studio na ndakwĩra twĩna Nancy Kimani. Pastor, good morning. Morning to you. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Kũrĩa umĩte nĩ kwega? Nĩ kwega biũ, ndatiga gwĩ kwega. Nĩ kũrĩa Gĩthũngũri, kũrĩa iria riumaga. Ĩĩ. Haya, kwanyu Gĩthũngũri ha? Gĩthũngũri tu kũu taũni. Ndũgũthiĩ mũno. Ĩĩ. Karibu sana kũu. Nĩ ndĩrona rĩu kũu nĩ kwa iria, kũu nĩ njũĩ Gĩthũngũri nĩ kwa iria. Iria nĩ rĩingĩ mũno kũu. Ĩĩ. Karibu sana. Nĩ rita asante. Rĩaku rĩa mbere gũka haha? Ĩĩ, nĩ rĩa mbere gũka Inoro. Ĩĩ. Na nĩ ndakena mũno ngĩkũnyita ũgeni haha, tondũ atarani aingĩ manaikarĩra gĩtirwa kĩu ũikarĩire na amwe nĩ njũĩ nĩ arata aku. Nĩguo. Mũrata witũ wĩrĩga gũtũtiga wĩtagwo Ĩĩ, Jane. Reverend Jane. Yeah, she was a close close friend, arĩ mũrata mwega mũno wa hakuhĩ. Twambanĩrire, twamenyanire tũrĩ o anini tũkĩrera ciana. Ĩĩ, koguo gĩkuũ gĩake nĩ gĩtũhutĩtie mũno. Na gũtirĩ ũndũ tũngiuga, tondũ maũndũ nĩ ma Ngai, na nĩkĩo arĩ wega gũtũra mũtũrĩre ũyũ mũkuhĩ wega, tondũ Jane wakĩona nĩ agũgĩũka hana na agakĩaria na agatuĩka ũteithio kũrĩ andũ aingĩ. So wirĩ nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Ĩĩ. Aya, rĩu reke tũkĩingĩre ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana nĩ ihingĩte thukuru. Ĩĩ, nĩguo. Na kaingĩ ũiguaga aciari mwana akĩhinga thukuru ũkona aciari manjia kũigua ta makũrwo nĩ hinya. Ndika nĩ mũrerere wĩ thĩ kana nĩ guoya wa ciana ũrĩa ihana, ona rĩngĩ na ũrĩa ithuĩ twakũrĩte kũrerwo rĩ, tiguo tũrenda ciana, tiguo irabatara kũrerwo. Ĩĩ, nĩguo. Mahinda mathiaga macenjetie, na no njuge ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo ta aciari gũkorwo twĩ informed, tondũ ciana citũ cituĩkaga ta ithuĩ. Ciana citũ nĩ ithuĩ ciĩroragĩra ciana citũ. Mwana waku, ona mũgĩkũyũ aigaga ngima yumaga mũtu-inĩ, so mwana waku no ũmũtue kĩrĩa we ũngĩenda. No na noguo ibuku rĩa Thimo riugaga 22 verse 6, we ũrere mwana na njĩra ĩrĩa ekwenda na ndagatigana nayo. Koguo nyonaga hĩndĩ ĩngĩ nĩ mĩhang'o tũkorwo nayo mĩingĩ, tũka abandon ũndũ ũrĩa wa bata mũno wa kũmatua kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Rĩu hau nĩho nyonaga aciari nĩ merutanagĩria. No nyende kwĩra mũciari o wothe, we nĩwe mũciari mwega wa mwana waku, na mwana ũcio waku o harĩa arĩ, njĩ ĩrĩa arĩ ona kuma thaa ici, no atuĩke kĩndũ kĩega angĩkorwo ndũgũkua ngoro ũhoro-inĩ wa ũreri. Ĩĩ, nĩ kũnoga tũnogaga, kana rĩngĩ tũgatuĩka so busy tũka abandon ũndũ ũrĩa wa bata mũno, ũndũ ũrĩa ũratũma ũkĩre tene mũno hang'e, ũndũ ũrĩa ũratũma wĩrutanĩrie mũtũrĩre-inĩ, tũkakorwo tũtirĩ na time naguo, na tũgakorwo twĩ so busy, tũgakorwo nĩ tweheretie mahinda ma gũkorwo na ciana citũ na tũkĩmatara na tũkĩmarĩria. Tareke njũrie, nĩ ciana icenjetie kana nĩ maũndũ macenjetie? Maũndũ nĩmo macenjetie, nĩ mahinda. Mahinda maitũ timo maya, tondũ maũndũ marĩa ciana citũ ci exposed namo timo twarĩ exposed namo. Koguo na ithuĩ tondũ tũragĩtũra thĩ ĩno rĩ, na nĩ tũrona changes iria cirĩ kuo rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo na wĩkindũru wĩho na kũgĩa na information ĩrĩa yagĩrĩire, ũhoro ũrĩa wagĩrĩire wa kũmateithia, tondũ nĩ ithuĩ maroraga. Ĩĩ, na njugaga we mũciari nĩwe mwarimũ mwega wa mwana waku, tondũ nĩwe ũmũciarĩte kuma arĩ o mũnini, nĩwe ũramwĩrorera agĩkũra. Tareke njũrie, kaingĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũciari egũkorwo nĩ arera mwana ũndũ no mwana ndaraigua rĩ, nĩ thĩna nĩ mwĩrĩre kana nĩ mwana ũtarenda kũigua? Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa the, I mean Proverbs 6:22, rera mwana nĩ training. Thĩna nĩ rĩrĩ, twĩciragia atĩrĩrĩ, we no gũkania, tiga gwĩka training. Njoroge, nĩ rũgendo mũrathi na mwana. Mwana ũyũ ndatũrĩte rĩngĩ, we nĩwe ũtũrĩte ihinda iraihu gũkĩra mwana. Koguo we rĩ, ũrĩ o thĩ ĩno rĩ, wĩna experience ĩnayo wĩnayo mwana ũyũ atarĩ, tondũ tũragĩtũ onokorwo mahinda nĩ macenjetie, tũratũra o thĩ ĩmwe, tũratũra o thĩ ĩmwe na mahinda mamwe tũrĩ rĩu aciari nao me ciana. Na njugaga atĩrĩrĩ, onawe Njoroge, mwana ndatigaga gũtuĩka mwana wa mũndũ nginya rĩrĩa agimara. Na nĩ ndĩroreire aciari nginya arĩa akũrũ kau kahinda, nĩ tondũ nĩ wega mũno kwĩroragĩra bamĩrĩ iria ci succeedĩte, ũkagĩa na kũmenya nĩkĩ gĩtũmĩte makinye hau. Nĩ mũciari wakinyithirie magũrũ thĩ na akĩgĩa na kĩoneki kĩa mũtũrĩre wa ciana, na akĩruta na mũtũrĩre ũrĩa areretwo naguo. Tondũ ona angĩkorwo ndwareretwo wega no wĩrute. Ta rĩu niĩ mũrerere ũrĩa ndareretwo nao, nĩ nderetwo wega na nĩ ndonire aciari akwa nĩ merutanĩirie, no he maũndũ ndaiguire niĩ rĩrĩa ngagĩa na family maya ndikoya, tondũ nĩ ndonire riumĩrĩra rĩa maũndũ macio nĩ ũramĩona. Haya, ĩ pressure no twĩnayo ithuĩ yakuga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ nda rĩngĩ tũkĩrerwo nĩ twareragwo na kũhũrwo kĩboko, rĩngĩ mathĩna mamwe, rĩngĩ kũigua nĩ ta mwakinyagĩrwo maũndũ mamwe, ndũngĩthi kũndũ, ndũngĩka ũndũ. Tukaiga atĩrĩ, pressure ĩyo tũtirenda kũmĩtwara gwĩ ciana citũ. Nĩ gũcithondeka tũracithondeka kana nĩ gũcithũkia tũracithũkia? Nakuo tũkĩaria ũhoro wa kũrera rĩ, no mũhaka ũkorwo wĩ holistic, no mũhaka ũkorwo wĩ gĩthiũrũrĩ kĩa maũndũ, tondũ ndũngĩoya ũndũ o ũndũ mwena ũmwe. Na niĩ ona niĩ ũreri-inĩ wakwa wa ciana, Ngai nĩ athiĩte akĩndeithagia ngĩmũragia ciũria, tondũ ndikĩrĩ ndatuĩka, you are also new in the ũndũ-inĩ ũyũ wa kũrera. Wahikora ũguo. Koguo rĩ, na most of the times rĩ, nĩ twagĩ tondũ andũ mahikaga na njĩra different, nĩ gwĩkora wĩkorire ũrĩa wakĩingĩrire kũu kĩhiko-inĩ. Akĩrĩ guo. Nĩwona rĩu mũndũ athiaga no ũrathoma wĩ kĩhiko-inĩ, mũkĩgĩa ciana ũthomaga na nĩkĩo stress yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya wona mwahikania family nĩkuo, ndiũĩ na Gĩkũyũ ũrĩa tũngi institution kũrĩa ciana ciagĩrĩirwo nĩ kũrererwo, ũrĩa mũtwaranaga mwaranagĩria na mũthuri waku na mũtumia waku, nĩguo ciana cianyu nĩ kuoya cioyaga. Ciana nĩ ithomaga mũno maũndũ, they are learners. Na tithomaga na kwĩrorera mũno gũkĩra na nginya ũrĩa kwĩrorera ũramera. mũno. Ĩĩ, na kwĩrorera mũno ũrĩa mwaragia, ũrĩa mũikaranagia. Rĩu sometimes nĩ njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we nĩ ũrumaga, nĩ mũrumanaga rĩ, mwana waku rĩrĩa arĩrumana rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũhũra, wagĩrĩirwo nĩ kwamba we wone atĩrĩrĩ, ndũrĩ mwarimũ mwega, we wĩthondeke na rĩrĩ atĩ mwana ũyũ nĩ niĩ atũkĩtie, nĩ araiguire niĩ ngoretwo nĩguo ũrori-inĩ, ngoretwo Ngai akĩndeithia ũguo, ngona kamũtugo kena mwana ngamba ngerora, tondũ we nĩwe gĩcicio. Mwana ũyũ wakwa rĩ, mũtugo ũyũ enaguo rĩ, ndĩnaguo, nĩgetha ngorwo na ũndũ twĩtaga atĩrĩrĩ moral authority ya kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ waruta kũ, tondũ niĩ ndikũrutĩte ũũ, tondũ thĩ nĩ ĩrabundithia maũndũ maingĩ, no kũrĩa kwega gwa kũbundithĩria ciana mũtũrĩre nĩ kũu mũciĩ. Haya, rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, kana ka rĩu ũngĩkera ũgagatũma karege gũthiĩ rĩ, kana ũkere ũndũ gakwĩre gatigwĩka rĩ, wagĩrĩire gũkahandwo atĩa na nĩ kana ka kĩndũ mĩaka 10? Ĩ, kana ka kĩndũ angĩkorwo nĩ ũrakera ũndũ gatigwĩka rĩ, we woyaga position yaku, tondũ ndũkĩrĩ mwana. Mwana ũyũ ũkamũiguithia bata wa gũgwathĩkĩra, na rĩrĩa akĩrema rĩ, ũmũkanagia rĩa mbere, ũkamũkania rĩa kerĩ. Ndwagĩrĩirwo nĩ, you are not, ndwagĩrĩirwo kũ-whip tu tokuo gũkania mwana, tondũ ciana cia thikũ ici ona kĩrĩa tũreka tũgĩciria atĩ nĩ tũramateithia, nĩ tũrama makaingĩrwo nĩ ihoru rĩho, tondũ ciana nĩ gũthoma irathoma na we nĩwe mwarimũ. Mũciari angĩoyo nĩwe mwarimũ wa mwana, ũrĩa mũciari ekaga, tondũ mũciari akĩrĩ na authority, mũciari akoragwo na authority nene mũno igũrũ rĩa mwana. Aciari aingĩ nĩ kwehera tweheraga harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na tũkanoga, no mwana nĩ gũtindĩrĩra, tondũ training it's, ti wa mũthenya ũmwe, nĩ gũtwarana mũratwarana rũgendo na mwana ũyũ. Mũndũ acaragia, ũcaragia angĩkorwo nĩ ũramũkania karega, ũcaragia rĩu strategy ĩngĩ. Angĩkorwo kũhũra gũtiroka wega, caria njĩra ĩngĩ ĩrĩa mũgũtwarana rũgendo. Ciana cigĩkũra ciĩ maũndũ maingĩ mũno, tondũ nĩwe cirarora. Hĩndĩ ĩrĩa wanegena wanegena wĩ mũciari, na in fact nowadays, tondũ niĩ nĩngĩkoretwo nĩ ndakwĩrĩte nĩ ndanoya ciana bara kũrĩa Gĩthũngũri na ngaheo nyũmba ya thirikari, na hau ciana icio ciarĩ na aciari, niĩ ndacioire bara, na hĩndĩ ĩyo ciana ciakwa ciarĩ nini, niĩ ndacioire bara ciana ngĩigua tha, ĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthura mũciari, ithuothe nĩ gwĩkora twekorire. Ngĩcioya bara, a mami wao mokire marĩ atheru, nginya ngĩtukanĩrwo, tondũ ndeciragia rĩngĩ matirĩ aciari kana aciari ao ti nomo. No wĩcirie aciari ao Nĩ ti sawa. ndĩranyita, ĩĩ. No ciana icio ngĩcioya na ndeto iria ciaheire ũrakora cikĩ hĩndĩ ĩyo anga nĩ ngamu mũno cianyuaga. Thikũ ici kwĩna indo nyingĩ mũno iranyuo. Aciari, Ngai nĩ atũteithie na tũrute wĩra na Ngai, na Ngai na tũtigũconoka. Niĩ mbirivĩte o ũndũ ũmwe, ũngĩkĩrĩra ũreri-inĩ wa ciana na wende ciana ciaku cituĩke kĩrĩa we wendaga, tondũ ũndũ ũrĩa mwega, Njoroge, akĩrĩ mwega, ũndũ ũrĩa mwega nĩ mwega na ũrĩa mũru nĩ mũru. Haya, rĩu ta icio kũrera citarĩ ciaku rĩ, angĩkorwo gaku nĩ karakũng'athĩria rĩ, ĩkene rĩ, nĩ ũgũgakunya? Icio na nĩ njega, tondũ already ciĩkorire bara. Ciona mũndũ wa maiguĩra tha, mũndũ wa marĩria wega, mũndũ wa monia atĩ kwĩna mũtũrĩre mangĩtũra mwega gũkĩra ũcio maratũra wa bara. Na no igua aciari ao mokire marĩ atheru, tondũ ndamerire okorwo aciari ao me muoyo mathimere aciari moke gũkũ, nĩ ndĩramũrehire gũkũ, magĩũka marĩ atheru. Ngĩũria Ngai, nĩ kũria ndoririe Ngai, ĩ Mwathani, nĩ atĩa ndĩreka, karĩ wĩra ũrĩkũ ndĩraruta? Koguo rĩu ũkona atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa tondũ ũyũ nĩ mũciari wehera mũtũrĩre-inĩ wa mwana. Athi mũtũrĩre-inĩ ũngĩ ciana cia thibara tondũ tirio kũrĩa kũraga andũ acio atumia aingĩ nĩ marutaga wĩra tiga kamwana kamwe tu kaigire baba wa kairĩtu karĩa gaitũ kanini ndanyendaga. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere mĩciĩ-inĩ marĩa onao mara affect ciana. Mwana tondũ wa mũciari mũnini mwana ndoĩ ũndũ kĩrĩa ũgwĩkĩra thĩinĩ wa mwana nĩkĩo Njoroge egũtuĩka. Na koguo angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩũru thĩ ĩramwĩkĩra tondũ thĩ na maũndũ maingĩ onayo nĩ educative, ona arata nĩ educative. Oka gũkũ gwaku mũciĩ nĩ wĩra waku kũruta kĩrĩa ũrona na no ũhote gĩtagĩrĩire thĩinĩ wa mwana. Haya, rĩu rĩ kwĩna maũndũ nĩ magĩcenjetie na kwĩna aciari mararera ciana me mũciari ũmwe na makĩria wa mũtumia ũgakora Nĩguo, ndũ rĩngĩ nĩguo, wĩna nĩguo, ona na ihĩ nene ararera ihĩ igakinya handũ ikanjia kũmũng'athĩria egwĩka atĩa? Mũciari ũyũ nĩoe ithenya rĩake na atige kũguoyohio nĩ ciana, arũgame tondũ nani ndĩna teenagers na nĩ ndakwĩrire mũthenya ũmwe ngĩmarĩria ngĩmera ĩno njĩra ndirenda rĩu ndĩraria nĩ kũnegena tondũ nĩ macokera makĩnyitana othe marĩ atatũ Aku? airĩtu ĩni makiuga mamu ĩ toxic, you are Rĩu, toxic. tũcoke hanini ciana ciaku ikwĩra mami you are toxic. Yes. Eh. Makĩnja ma toxic na, na ngĩona nĩ serious na niĩ ngĩigua ũru mũno tondũ nĩ manjĩra ndĩ toxic. Ehe. How can mangĩnjĩra atĩa ndĩ toxic? Eh. We toxic nĩ rĩtwa iritũ. Mũno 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 mũno. Ndacokire rĩu rĩrĩa ndonire nĩ ngũranwo nao tondũ ũndũ ũrĩa wa bata mũno mũciari ngwĩrĩ gĩa ndũgũ na mwana waku kuma o tene ona wamũhũra kana wamũ discipline gĩa ndũgũ nake muonie atĩrĩrĩ tiga tiga gũtindĩrĩra hau wamũ discipline thiĩ na mbere wamũ discipline rĩ ũrĩa o nyina ũrĩa o mũciari nĩ tũtigei kũmarekia tondũ nĩ mahĩtia Njoroge nĩ rũgendo tũgũthiĩ na nĩ mecokagĩra tondũ hena haku na hena hake kũmũhe time nĩgetha realize ũndũ ũrĩa ũramwĩra wĩna bata. Koguo ngwenda kuga nĩ rũgendo, it's a journey. Na koguo rĩ hĩndĩ ĩyo makĩnjĩtire toxic magĩkĩnyitana na ngĩona me kĩndũ kĩmwe na ngĩona nĩ ngũranwo na ciana ici. How did you Na handle nĩ it? cia airĩtu. Rĩu niĩ nĩ nĩ mũcemanio ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ nĩ ndikwenda kũmenya atĩrĩrĩ how ndĩ toxic atĩa. Ngai akĩndirikania ngĩririkana ũrĩa ndokĩrire ngĩmanegenia njiguĩte ũru mũno na aya nĩ andũ maragimara ona gaka kanini nĩ ndakwĩrire ndĩna kangĩ nderaga ndakĩheirwo nĩ mwathani onako nĩ mũgũtwarana ciana ici cira reason kũ reason tondũ ciciarĩtwo nĩ aciari ogĩ na mahinda ũrĩa maracenjia na, na maũndũ marĩa mekuo thikũ ici na, na maũndũ mothe me thĩ yao na ithuĩ tondũ tũrĩ o thĩ ĩno ithuĩ tũgũthiĩ Ngai nĩwe ũgũtũteithia. Rĩu niĩ ndamakĩnjĩta toxic rĩ tondũ nĩ njũĩ hau nĩ ũrenda kũigua. Ndĩrenda kũmenya hau mũndũ ahandũraga atĩa. Ah, ngĩtĩkĩra. Wĩ toxic. Niĩ nĩ njĩtĩkĩraga ciana ciakwa cianjĩra nĩ ndahĩtia nyambaga gwĩtĩkĩra. Mũthenya ũmwe ndahũrire ũrĩa wa mbere e class 8 ndamũhũra ndanjarĩirie thikũ ithatũ na niĩ nĩndĩraigua ũru tũtiraranĩria. Nĩ areka maũndũ marĩa magĩrĩire ngĩmũria nĩkĩ ũtaranjarĩria akĩnjĩra nĩ tondũ nĩ ũrahũrire ngĩmwĩra ndirĩ ndaga gũkũhũra tigaga kũndindĩka gũkũhũra tondũ nani ndiendaga gũkũhũra ndũgacoke kũndindĩka gũkũhũra koguo twĩke ũguo ĩ twerewanwo na wona wahĩtĩria rĩ ũkanyonia atĩrĩrĩ nĩ wetĩkia onawe nĩ wona mahi tũkĩambĩrĩria gũtwarana rũgendo na tũkĩgĩa ndũgũ ũrĩa ndatuire tondũ ndĩ mũciari onani nĩ atĩ niĩ ona ciana ciakwa ciahĩtĩria ona cingĩhĩtia atĩ ona cingĩnyua ndawa Njoroge no ciana ciaku na we niwe tondu gutire mundu Ngai niwe wathurire ici nicio gutire Ngai niwe uthuraga uguciarwo ku ii to ni gwikora wekorire. Ndĩratamba tũkunde tũmaĩ no tũtanakunda tũmaĩ rĩ ndĩrenda gũkũria kĩũria na ũkĩnũti wega mũno i. Ii niguo. Njoroge, good morning na pastor. Ii. I am a single mother. My daughter agĩte rĩrĩ kĩndũ kĩretwo very independent friends agĩte athiĩte gũcera na arata very independent, eh? And elegant. Akonya na hũthĩra kiugo elegant. She has started sleeping outside with friends agakorwo nginya kũ tondũ kwao matiũragio rĩ nĩ egũthiĩ agaspend kwa airĩtu acio kana arata acio akĩtirwo kana airĩtu, eh? I have warned her several times. What do I do now because I'm losing hope and hata leo amelala nje. She is 22 years, ako college. I want to chase her away. Please guide me. Thikĩrĩria kĩũria kĩu wega ũkunde tũmaĩ Nĩguo. Tũrathiĩ na mbere na kũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciĩ na ũhoro wa ũreri na ndĩreciria ũhoro wa ũreri gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na challenge ya ũreri either akorwo nĩ arerete wega makĩria nginya agatuĩka nĩ a problem kana akaremwo nĩ kũrera wega ciana igakorwo cirona arĩ thĩna. Tũracokeria twĩna Nancy Kĩmani ũngĩkorwo na kĩũria kĩngĩ ta kĩu ndatiga ndamũria tũgũkorwo tũgĩcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya reke twambe tũikĩrie. Wĩna ngari na nĩ ũrabatara mbeca cia gũtheremia biacara, kũrĩha bithi ya cukuru kana kũhingia mabataro ma hi na hi. Kana hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twĩ haha kũhingia kĩroto gĩaku. Tũrakũhe logbook loans na marĩhi mabacĩrĩre, gũtirĩ CRB check na tũtiroraga mĩaka ya ngari kana model. Kinyanĩria kĩroto gĩaku. Twarĩrie ũmũthĩ, thimũ nĩ 0700 600 900 kana ũtũme kiugo logbook kũrĩ 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *287 hash. Siku njema huonekana asubuhi. Amanganagao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Umuthi uyu ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Twĩna Nancy Kimani. Nancy Kimani nĩ mũtaarani na nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ mũno megiĩ ũhoro wa ũreri wa ciana nĩ ũndũ wa gũikarania nacio. Na ndĩtũgĩkirie ndakorwo ndamũria kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ mũtumia ũmwe ũranjĩra atĩ ena mũirĩtu wa mĩaka 22 ũrĩa wanjĩtie rĩu nginya kũraraga nja, rĩu nginya araigua mũthĩ tekũmũingata. Ngwĩciria nĩ gũthiĩ kĩnjokere kĩũria kĩu rĩngĩ nĩgetha ũkĩnyite. Aiga kairĩtu gaka nĩ kanjia gũcera na andũ angĩ independent. Ũgakora andũ arĩa maracera nao rĩ nĩ andũ kwao matoragio kana nĩ andũ kwao nĩ independent, rĩngĩ nĩ marĩkĩtie nginya rĩngĩ kũgĩa na kwao. No nĩ arathiĩ akarara nja. Rĩu mũtumia ta ũyũ egwĩka atĩa? Niĩ no ngwĩre ũndũ ũmwe, tondũ niĩ njendaga maũndũ practical, tondũ niĩ training yakwa na mwathani na gũgĩthoma na knowledge ĩrĩa ndĩnayo, maũndũ mothe no mũhaka makorwo me practical. He harĩa maũndũ mathũkĩire Na maũndũ mathũkĩire rĩrĩ, mathũkagĩra rĩrĩ Njoroge. Ndakwĩra niĩ ciana ciakwa nĩ ciĩhĩtagĩria ta mũciari. No tondũ njaragia ndeto cia Ngai rĩ, na nĩ njaragia ũhoro wa kuohanĩra rĩ, nyambaga niĩ ngahera, ngona mehia makwa mangĩnjĩra ndĩnamo ngamera, nĩgetha rĩrĩ thondeke mũciĩ kũndũ kwega kwa mwana. Nĩ ũndũ wa street children icio ndoire rĩ, ũndũ ũrĩa Ngai andeithirie nĩ atĩrĩrĩ, thondeka mũciĩ gũkorwo kwĩna ũrugarĩ, atĩ mwana waku no aigue gũcoka. Ona angĩbundithio nĩ meciria make nĩ mamũcokagia mũciĩ kwĩ mami wao, ũrĩa ũmwendete na ũmwaragĩria na ũrĩa ũmũcokagia raini. Atĩ ona angĩingĩrio maũndũ mangĩ, toguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ona angĩrutwo ũndũ ũngĩ ndagatigana na njĩra ĩno ndamũrutire. Na nĩ ndĩ na mawĩira macio ona niĩ, tondũ tũkĩrĩ o thĩ ĩno na twĩna ciana. Rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga he mũciari ũcio nĩ ambe ahorere, nĩ tondũ nĩ egũtuĩka depressed. Tondũ atekũmũingata, araigua We nĩwe ndarabatara. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ hinya wa ciana ciakwa rĩ, ndĩrabatara niĩ gũkorwo ndĩmenyereire ũndũ niĩ ndi yani ndigwenda gũtuĩka depressed, ngwenda gũkorwo na hinya wa meciria na hinya wa ngoro. Tondũ niĩ nĩ ndakanyita wega kau karĩrĩ, angĩkorwo nĩ mwana nĩ kũ drown ara drown rĩ, na rĩngĩ ndiũĩ gũ swim, ndikambe kũ drown take atĩ nĩgetha ndĩmũ save, nyambe ngorwo ndĩ safe nĩgetha hote kũmũruta. Definitely. Ũragĩkua ngoro nĩkĩ? Na mwana no waku na Ngai nĩ akũheire, na kwĩna Ngai mũnene wa kwĩhokeire mwana agĩkũ, o ũrĩa wagĩire mwana nĩ wagĩire. Na reke ngwĩre, ciana nĩ Ngai ũheanaga. Tondũ na Bible-inĩ nĩ twanaigua ciana cia andũ bani na Ngai nĩ amatuire andũ, tondũ mwana agĩciarwo nĩ arĩ na destiny yake. Na nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mwana to kũmũhe irio, to kũmũhe nguo, to kũmũhe gĩthomo. Kwĩna maũndũ maingĩ megiĩ mũtũrĩre mwana arabatara kuonio tene na kũhingũrwo maitho, nĩgetha rĩrĩ ũgakoragwo wĩ mbere. Niĩ ciana ciakwa ũrĩa, tondũ ndĩ nĩ cia airĩtu, ndĩmeraga rĩrĩa ndarĩ mũirĩtu rĩ, ndagerire njĩra ĩno na njĩra ĩno ngĩona nĩ kũndwara ũru, na niĩ rĩu nĩ tondũ nĩ ndagerire ngĩona nĩ kũndwara ũru, niĩ ndingĩenda mũgere. Hingũrania mũtũrĩre waku, tondũ we nĩwe watũrĩte mbere ya ciana ici. Ũciĩre niĩ ona wona rĩu rĩngĩ twĩ haha ndĩ single mother, it is because ũũ nĩguo gwathire, nĩgetha ũmuonie mũirĩtu ũyũ mũtũrĩre no ũkinye handũ ũtuĩke ũrĩa we ũtendaga. Tondũ rĩngĩ mũndũ agĩire mwana, rĩngĩ it was warirwo nĩ wendetwo, no ona ũkĩrwo nĩ ũkũhikio. Andũ maingĩ makwĩra nĩ megũkũhikia definitely, na mũndũ aigua nĩ ekũhika rĩ, every woman would want to settle. Mũtumia wothe angĩenda gũkorwo e kĩhiko-inĩ. Atumia nĩ mendete kũhika, by the way, to be sincere. Na kĩrĩa kĩratũma wone maũndũ maya andũ matirenda kũhika mũno rĩ, nĩ tondũ rĩrĩ gũtirĩ na role model, gũtirĩ na andũ marerorerwo. Haya, rĩu arakiuga na rĩu rĩ, ciana nĩ ciagwo nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, tau ciana ciakwa nĩ ndĩciĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ acenjagia. Ona no ũhikio nĩ mũndũ mwega na acenjie, ona mũndũ no acoke acenjie rũgendo-inĩ. Mũthuri no acenjie na mũtumia no acenjie, andũ nĩ macenjagia Njoroge. Ũhoro wa gũtũra ũrĩa mũthuri Njoroge akĩrĩ matu ũtuĩte atĩ niĩ nĩ ngũikara gwakwa ndĩ mũthuri wa gwakwa na nĩ ngwenda mũtumia wakwa. Ta gĩcoke harĩa rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, araire nja. Araire nja. Rĩu ndĩraimagine atĩrĩrĩ, no arĩinũka, rĩu to egũgĩũka. Rĩu ndĩrakĩimagine nĩwe ũikarĩte hau ũguo metha-inĩ gwaku, wetereire mwarĩ guoke, rĩu nĩwe, rĩu ndĩrenda tũteithie mũtumia ũyũ. Wamũingata. Nĩ aingĩra, nĩoka. Nĩoka rĩu. Nĩakinya. Nĩoka rĩ, kĩoke aka kwao. Na mathĩna make na maũndũ, tondũ andũ angĩ ona matiĩkaga maũndũ mangĩ tondũ nĩ marenda. Atoko mũirĩtu ũcio ndakenaga. No reke oke tondũ oka kwao. Rĩu oka mũtumia ũyũ rĩ, thĩna magerio maingĩ mũno. Rĩu aramwĩra, aranjĩra, I feel like ata I feel like nitamfukuza. Ĩhĩ, kairĩtu kau gaku nĩ kega na no gathondekeke, wambe we ũthondekeke. Nyambe ndĩthondeke niĩ. Prepare yourself. Haya, kĩũria kĩngĩ. Analyze yourself. Wĩyoe, wĩige metha-inĩ Njoroge. Ndetwo toxic ndeyoire ngĩiga metha-inĩ. Ngĩona ciana ici nĩ gũkũra irakũra. Na ndarega gũcenjia ũrĩa ndĩramarĩria nĩ ngũranwo nao. Na nĩ ngũte ciana na nĩ mamu wao. Na Ngai nĩ akanjũria by the way. Haya, kĩũria kĩngĩ ndona. Sasa Njoroge, mimi niko na mtoto wa miaka 13 na hunishautia, kunitusi na kukosa heshima hata kwa wazazi wangu, nifanye nini? Nina kana ka miaka 13 kanishautagĩra ũrĩa othe gekwenda, nĩ tũrĩa tũterĩkaga. Nĩ tũrĩa tũterĩkaga. Kena 13 koguo ke kĩndũ form 1 kana form 2. Nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩngĩ kana ke grade 9, environment ĩrĩa gakoretwo keho, kana kau kanini rĩ, ambe mwehere kwanyu nako. No we no ũtuĩke onawe counselor, we mũciari. Heria mwana environment ĩyo. Thiĩ kũndũ. Ta rĩu ona he kangĩ ndĩrarera ka mũrata wakwa ũtarĩ Kenya. Na karokire kena mabĩrĩ maingĩ mũno. No mũhaka watĩkĩre atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno mathiũrũkagĩria ciana, ona rĩngĩ o mwana harĩ ũrĩa areretwo kana ũrĩa arakũra. Na oya mwana waku, tondũ ũguo ndĩroiga rĩrĩa niĩ njĩkaga. Rĩrĩa ndamenyire Pornography na tondu ndukumagiria kwirorera TV na nyamu cia wendo ni ironania na tũirĩtu twakwa nĩ gũkũra tũrakũra rĩ. Ndametire niĩ mũcemanio marĩ atatũ, ngĩmoria we ũkwenda gũgatuĩka kĩ, nawe ũkĩenda gũgatuĩka kĩ, tondũ thĩ nĩ ĩramabundithia, nawe ũkĩenda gũgatuĩka kĩ. Wa kerĩ aigaga akĩenda gũgatuĩka rũya no karĩ kanini hĩndĩ ĩyo gatie mũndũ nĩ nĩacokaga gwaka kĩ adjust. Na wa mbere akiugaga kwenda gũtuĩka ndagĩtarĩ na rĩu no ndagĩtarĩ. Na wa gatatũ karĩ kanini gatiamenyanagia nĩ atĩa, no ngĩmeta mũcemanio tũkĩehera mũciĩ. Kwehera mũciĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wamweheria onake nĩ ekuona wĩna emphasis ũrenda kũmake, kwĩna ũndũ ũrenda kũtindĩrĩra na kũmũhingũra maitho. Ũcoke wamwĩta ũmwĩre nĩ ndĩmwendete, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ kũhe ciana ta inyuĩ, na mũrĩ ciana cia magegania, tondũ ndũngĩtuĩka ũreri-inĩ no gũkania na kũhũra na kwaria na Rĩu gaka kanicautĩra ngũgeka atĩa? Mwana ũyũ wa gũcautĩra rĩ, nĩ ũkũigua ũru, nĩ ũkũmwĩra umefanya vibaya sana. Ona gaka kanini kanicautagĩra mwĩraga ũguo mutu na mutu hajibigi mama yake hivyo, na sio mama yake tu. In fact generally ĩrĩa tũrĩ nayo ona matiũĩ kana nĩwe gũtĩa, because ciana citũ rĩ ona tũcitionagia gũtĩa the elderly, nikio twina community itari na gitio. No ni kuri na ciana urona ona mugitwarana nao wi bara-ini ukona mena gitio. Koguo ndira kuga atiriri, mwana uyu munini uguo ri, kwanja mwana wa miaka 10 ri, bado ucio no mwana mwega. Haya, ucio no mwana mungiambiriria rugendo nake muikarie thi. Thina ni riri, o gukania ni akuruma, o gukania ringi arakuruma to ni aiguaga ni kurumanagwo, kana ni araiguire kundu, kana ona kuu mucii, kana kuu tondu family ni kiri nene gukirumanwo, tondu ni wa miaka 10 kana ona thukuru. Riu muoye muige handu ehera mucii mucii mucii, mundu ni arirokitaga ukimwire mundu ukamuruta mitu niwe mwarimu. Wehera haku mwana no akura, muciari tiga kwehera bado no tige kunoga na gukua ngoro. Na ngwire we niwe mami uria kana mami uria mwega. Reke kwanja atumia ni mahetwo grace nene ni Ngai ya kurera ciana. Kwina grace ikoragwo ho na ndikoragwo na athuri ya kurera ciana, tondu atumia ni detailed na atumia mangiitikira tondu nio makuaga nda, mambagiria guconnect na ciana nda. Njoke niĩ nguongithie hena connection nene muno. Haya. So wega no kwaga gukua ngoro. Rĩu ta rĩu gaka kanicautĩra ndĩkeherie twambe tũthiĩ nako handũ. Ni environment itarĩ ya family. Environment itarĩ gũkũ mũciĩ. Na nĩkĩo rĩ wega na kanitha nĩ ĩteithagia, no ndĩiga atĩrĩrĩ, ona kwĩna kanitha wambagia family-inĩ. Na niĩ ndĩrenda kwĩra mũciari o wothe, we nĩwe mũciari mwarimũ ũrĩa mwega wa ciana ciaku. Nĩguo. Na we rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩrĩ, njĩra ĩno tũrenda ciana citũ tũgere rĩ, nĩ tũmĩgeraga. Na angĩkorwo tũtiamĩgerire kana tũtiabundithirio ũguo rĩ, no tũi correct tũkĩmarera. Na njuge atĩrĩrĩ, niĩ he maũndũ mami anjĩkaga matangenagia. Na ngiuga atĩrĩrĩ, nani nĩ tondũ rĩu niĩ nĩ ndĩrenda kũrehe ũtiganu na ndĩna vision. Kwanja mũndũ agĩe na vision ya family yake, wambĩrĩrie na vision, ũcoke wambĩrĩrie kũhoera ciana ciaku. Kũhoya kwĩ bata mũno, let me tell you, tondu Ngai niwe ũĩ hitho. Ta wona no wĩci niĩ ngĩona mami witũ ona ndarĩ amenya. Ona ta rĩu ũguo akĩrĩ hĩndĩ ekũigua atĩrĩrĩ, atĩ njerie manjĩtaga Wanjeri, atĩ wanjerie TV-inĩ, ndoĩ, athiaga akĩmenyaga hitho ya mũndũ. Na ndĩraria ũguo rĩu ta mũhunjia, ĩkoragwo na Ngai, na Ngai he ũrĩa endaga ciana cikare. Na ngiuga atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa matoĩ Ngai mũno, Njoroge ũndũ ũrĩa mwega akĩrĩ mwega, gũkorwo wĩ baba mwega akĩrĩ o we ũndũ mwega, gũkorwo wĩ mami mwega, ũngĩgĩtua matua gũkorwo wĩ mami mũhoreri na mami mwega, na mami ũrĩa aragĩria ciana wega, na mami hĩndĩ ĩrĩa arakara. Ta rĩu ũmũthĩ rũcinĩ rĩ, ciana ciakwa nĩ ndĩciĩrire nĩ ndĩrathiĩ Inoro. Okay, na ũhoro ũcio wariganĩra, mũhoere. No tukũrĩ na nĩguo manangereria maũndũ, nĩ mangereirie ngĩgakinya hau ona ngĩkatuĩka atĩ nĩ ndĩraria. Niĩ ndiraria tu theoretical. I am a practical mother. Okorwo niĩ nĩ njĩraga ciana ciakwa sorry, onao nĩ manjĩraga sorry. Okay. Tondu no mũhaka ũkorwo wĩ mũhonoku na wĩ mũkristiano, tiga gũtira ũgĩ spiritualize maũndũ. Nĩ tũ spiritualizaga mũno o gũkĩhoya tu, no ndũrĩ practical. Kokĩrĩ mũhonoku nĩ cigũkũria atĩ kokĩrĩ mũhonoku nawe nĩ ũratũhĩtĩria na ndũra no ũratua nĩ sawa, koguo na kũhĩtia kwa Ngai nĩ sawa. Koguo rĩ, you know, anawe ũragĩka ambetiriri akorwo biũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragia ũhoro wa kuohanĩra, nduohere ciana ciaku, ciana ciaku no cigũkũhĩtĩria tondũ nĩ kũra nĩ gũthoma irathoma mũtũrĩre. Haya, rĩu haha hena ũngĩ mũthuri, mũthuri ũyũ aranjĩra atĩrĩrĩ, hai Gĩthĩnji, I am very bitter. Kiugo bitter, bitter ngũcia nĩ ũranyita na ũritũ. I married my wife when she was 3 months pregnant of previous relationship. Koguo aikirie mutumia wahete nda ya mĩeri igana ĩtatũ. Ĩtatũ nĩ araiga wega biũ biũ. I accepted and in fact napenda huyu mtoto. Koguo kana nĩ gagĩciarirwo na ni boy, it's a boy child. He is now in grade 7. Now the problem, aliambiwa mimi sio biological dad. Of late nimenote changes sana. Amekuwa so disrespectful na nikimwongelesha ananuna. Please help. I feel offended. Nĩ ndanakorwo na cases cia ciana ta icio kana ona andũ agima marakũhe ũhoro wa waku. Patri ndutaga wĩra Kibera, nĩ njũĩ maũndũ maingĩ megiĩ family na ciana ici ndoire na nĩ walk yakwa na ciana ciakwa. Na ciana ici ndoire rehabilitation. Ciana ici ndeto iria cianjĩrire tondu ucio ona mutumia ena advantage ya muthuri wendete mwana uyu na ni mamuthomithĩtie tondu muthuri uyu kiria ekire ni kwenda endire mutumia uyu na nie ni njui ni kuri athuri mendete nginya na atumia me ciana. They have no problem provided they have loved you, makona personality yaku magakwenda makona no mwake muci tondu ningĩ rĩ no ĩrũbaru reke tukiuga ko rũa rwaku rĩ no rũgĩcaranagia. So ni ngiuga muthuri uyu ri ete mutumia wake mucemanio o uguo mwarĩkanĩire rĩ hambagio ũrĩa mwarĩkanĩire nĩgetha mũingĩre kĩhiko-inĩ. Athuri ũrĩa tiga gũkua ngoro no tige kũnoga, ĩta mũtumia waku mũcemanio no muonie wĩ serious na ndũrĩ na itherũ tondu mũtũrĩre ũyũ ũratũrwo rita rĩmwe gũtirĩ andũ magwo nĩ gũtinda makĩhatanĩrĩria. No rĩu nona mwana rĩ, mwana nĩ amenya ũyũ ti ithe rĩu nĩ ndiũ nĩ wamwĩra na nĩ ngatwĩ mũcene mũno ta rĩu ũthiaga kwĩra rĩngĩ ũthiaga ũkera mwana na ona ndũĩ nginya repercussions cia ciugo iria wamwĩra ũcio mũkona ake ti thoguo mũcene. Problem ĩrĩa ĩkoragwo ho rĩ, mũrango ũrĩa mũhingũre he mwana ũyũ wa kwaria maũndũ macio rĩ wĩ gatagatĩ-inĩ ka mami ũyũ na baba ũyũ nĩ matume ndũgũ yao nĩ ĩkorwo ĩrĩ oho. Ũhoro ũyũ wa andũ gũkorwo ndũgũ nĩ yathirĩra kĩhiko, mundu akambia ku live life yake ciana no gukura irakura. Cokanĩrĩra imwĩra nĩ atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ ara adapt mũtugo ũyũ na nĩ ndĩraigua nĩ ndirakena nĩgetha mũtumia ũyũ ũyũ the mother mami ũyũ ũciarĩte mami ũyũ mwene mwana ũyũ akorwo na hinya mũingĩ mũno he mwana ũyũ angĩkorwo no ahote gũthondeka kwaranĩria na mũthuri wake nĩgetha mũthuri wake ere mũtumia wake atĩ tondũ ndarakĩenda kũmũtiga na gũtigana ti option. Mwana ũyũ nĩ ambĩrĩirie tabia ĩno na ndirakena. O erĩ no mena solution, muthuri na mutumia. Muthuri ni atige tu kunoga tondu nyonaga mucii handu handu gutwarana rugendo na guikarania wega nigetha tondu Ngai angienda tu ciana cirerwo ina family na cirerwo tu wega relationship ya tondu atumia angi na ni njũĩ ũguo mahĩtania na athuri ao moyaga ciana cigatuĩka nĩcio kĩboko gĩa gũdeal na muthuri. Ona nĩ kũrĩ atumia matigaga ciana kwĩ muthuri nigetha muthuri ũcio ahereke. No ingiuga atĩrĩrĩ mutumia ũyũ rĩ muthuri ũyũ nĩarie na mutumia wake nĩ maria ũhoro wa maũndũ macio maroneka maũndũ macio maroneka mamarie macoke merani atĩrĩrĩ tondũ rĩu haha nĩho hakinyĩte rĩ na mwana ũyũ nĩ tũkũranwo nake rĩ ũkwenda twĩke atĩa. Mami ũyũ mwene mwana ũyũ wa baba ũcio ũngĩ ũyũ nĩ kũ adoptire na akĩmũ na agĩtuĩka wake. Ũhoro wa kwĩrwo atĩ kana ta rĩu kaboi kau nĩ adoptĩte rĩ nĩ keragwo ona no kerwo family-inĩ no no ngĩkera gatingĩimenya nĩ atĩ ũroiga tondu wahingire mũrango ũrĩa wa rĩrĩ wa mũhuhu nĩ twagire kwĩra ciana citũ the truth na mwĩroreri thaa ici ũrerorera kĩrĩa ũrerorera thaa ici nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ na tũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũreri wa ciana. Ndona ũreri wa ciana ndĩrawona mũno mũno mũno, ndona nginya ciũria nyingĩ mũrathiĩ na mbere kũndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. Namba yakwa ya SMS nĩ 2 2 4 8 22488. Ũhoro wa 2248 nĩyo namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio na ngwĩre atĩ namba itũ ĩyo ndakwĩra ya SMS ũrandĩka kĩũria wandĩka kĩũria na nĩ wega mũno ũnjĩre ũratwĩrĩra wĩ mũno ũrĩkũ nĩgetha ahote gũcokia kĩũria nĩgetha kĩũria gĩaku tũkorwo tũgĩkĩũria. Thĩinĩ wa studio twĩna Nancy Kimani. Nancy Kimani nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũreri na nĩ waigua nginya na nĩ mwandĩki wa ibuku by the way, ona ibuku wandĩkĩte rĩtagwo Kĩrĩro gĩa ciana. Nĩ ibuku wandĩkire o tene Voicing out for children nĩ tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ngoretwo wĩra kũrĩa ndĩraruta slums rĩ na hĩndĩ ĩrĩa yothe ndoire ciana barabara-inĩ rĩ nĩ ndaiguire nĩ ndamenyire maũndũ makoragwo thĩinĩ wa ciana mena maruo na matiũĩ mangĩra ũ na matiũĩ kĩrĩa kĩramahanĩkĩra nĩkĩ. They ingiuga na gĩthũngũ they don't know what happens to them. Nona koguo rĩ kĩrĩro gĩa ciana rĩu ngĩ decide atĩrĩ he maũndũ ũngĩka mwana na ndakwĩre tondũ e rungu rwaku. Mwana ũyũ ũrĩa ũraria ũru rĩ ũcio nĩ expose nĩ expose koguo o ũguo e expose tene noguo arĩ right gũ correct maũndũ maya tene. We mũciari thĩna nĩ kwehera haku na thĩna nĩ kwĩmena thĩna nĩ gũkua ngoro. Ona mũndũ nĩ akinyaga handũ ona nĩ ndanakinya handũ nganoga No ngamenya wega nĩ ni ngwĩkĩra hinya, tondũ ndaga kwĩkĩra hinya nduĩke the strong mother, nĩ ngũranwo na ciana ciakwa. Ta rĩu kairĩtu kau nda kairĩtu kau ngũkwĩraga ũhoro wake rĩ, kaingatagwo cukuru nĩ mwarimũ, mũtumia ũngĩ jirani gakathi gakera mũtumia ũngĩ jirani handũ hakere mamu wao, mũtumia ũcio agathiĩ atĩ nĩwe mami. Koguo niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na harĩa nyonaga tũgwĩrĩire mũno, wa mbere nĩ tũgĩe ndũgũ na ciana ici. Kahĩ karĩa ndĩraga karĩa ndĩrarera thaa ici nĩko kandutaga maũndũ maya ndĩraria ũhoro wamo. Kau tigaku gwĩciarĩra, tigakwa gwĩciarĩra, no niĩ Ngai nĩ kũndeithia ndeithagia practically. Ta rĩu mũthenya ũmwe ndaimire wĩra ndĩ mũnogu, njikarĩte nyũmba itaikarĩire gĩtĩ ũguo, gokire gakĩndehera maratathi ma mwalimu amesema ndĩrĩ o mũrango-inĩ, hii barua ni yako. Rĩu nani ngĩigua ta ngũrakara, ngĩcoka ngĩririkana mwana nĩ kũthomithio athomitha. Mwana ndakoragwo ũyũ ũndũ, ndamenyaga atĩ kana waingĩra nyũmba nĩ ũrabatara kwamba kũhurũka. Nĩwe ũmwĩraga atĩrĩrĩ, sasa nikiingia kwa nyumba nisikilize hapa vizuri, saa zingine nimechoka, niko kazini, nikiingia kwa nyumba kwanza unaniletea kikombe ya maji, alafu ninapumzika, alafu nikishakunywa maji na una nimepumzika, unakuja na barua ya mwalimu. Tondũ rĩrĩ, andũ nĩ matuĩkĩte affected psychologically nĩ ũndũ wa ũreri, nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa kwaga kũ relax na gwĩtigĩra. Mũthuri ũyũ nĩ atige gwĩtigĩra, nĩ a confront, ĩtagwo confrontation, confront your fears. Tũngana na kĩ na maguoya macio maku, maũndũ macio ũretigĩra na makũmakĩtie mũno, marehe open, matige gũkũnina. Tondũ wathira rĩ, na we nĩwe hinya wa family ĩno yaku nginya tũtũ tũngĩ mũciarĩte rĩ, baba wa ciana ũyũ akua ngoro na noga rĩ, gũgũthiĩ atĩa rĩu? Tareke tucoke harĩa harĩrĩ ha mũtumia ũrĩa mwana wake ũcio wa mũirĩtu wa mĩaka 22. Wa mbere tuona hena andũ kadhaa, hena ciana iria aracera nacio, rĩu hena ake mũtumia ũyũ, na hena ũrĩa nyina araigua, na hena ũrĩa mũtumia ũyũ aracira. How do you balance rĩrĩ ũrĩa mwana waku arenda na ũrĩa ũrona kwagĩrĩire na kũrĩa na ũrĩa ideal? Na nĩ no njuge nokĩo Ngai etaga andũ ta ithuĩ, tondũ sometimes ciana nĩ ibataraga mũndũ ũngĩ. Nĩ nyonaga ũguo na ciana ciakwa rĩngĩ nĩ ibataraga mũndũ ũngĩ, as in a friend, kwaria gũkorwo mona mwana ũyũ rĩ nĩ araheo nabathi ya kwaria atĩrĩrĩ, nĩkĩ wekire umĩte ithe ndwari. Ndiakũhe example ya kairĩtu gaka ke form 2, ndakoririe atĩrĩrĩ, ta njĩra ũndũ ũrĩa ũgũthumbũraga, ũrĩa ũndũ ũmwe ũtarĩ wera mũndũ ũgũthumbũraga, ũtũmaga ũigue atĩrĩrĩ torora kwanyu. No niĩ ndiakĩmenyete atĩ baba ũcio wao tiwe the biological father. No gwĩtĩkĩra ngĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩa wekire nĩ wanjanjire mamu wanyu. So sometimes ciana ici nĩ irabatarwo nacio gũka counseling, nĩ irabatara kwarĩrio. Gĩthũngũri nĩ ngoretwo na obici ya trauma counseling nĩ ũndũ wa ciana iria ngĩambĩrĩria ministry ya atumia ya mahoya, nĩgetha rĩu menye vision nĩ rĩrĩ rĩu ya tondũ ndambĩrĩrie kũheana atumia tarĩ fellowship. Rĩu rĩrĩa ndambĩrĩrie kũ deal na ciana nĩguo ndamenyire atĩrĩrĩ, rĩu Ngai ngĩiguithĩka ndĩna vision, na ngĩ launch ministry ya kĩrĩro gĩa ciana Gĩthũngũri Stadium, na ngĩta hunji othe, na ngĩta andũ arĩa a head of departments, a principals a macukuru, ngĩmera the concern. Niĩ ndameraga tarĩ prophecy, Njoroge nĩ njũĩ wĩ mũhonoku wa kanitha, ndameraga tarĩ rĩrĩ concern ya Ngai as far as generation ĩno na ũrĩa Ngai angĩenda ciana irerwo. Koguo Ngai angĩhũthĩra mũciari, no we Ngai angĩhũthĩra. Na wendera mwana waku wega nĩ ũragia Ngai atĩrĩrĩ, what next? Ndĩreciria ta njĩkĩte ũguo. Angĩkorwo nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire, reke nyambe ngwĩre mũrata wakwa mami witũ, angĩkorwo nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire, na angĩkorwo nĩ waragĩria mwana waku, na angĩkorwo nĩ mũthiaga rũgendo, na nĩ ũmwendete, na nĩ ũrona ta ataracenjia, let me tell you the truth, onakwa maticenjagia hau hau. No nĩ macokaga makaririkana na mami nĩ anjĩrire. Rĩu macokaga makũhũrĩra thimũ makwĩra atĩrĩ, nimeona point. Mwana waku ndeciragia tawe. We differ. Ona mũthuri na mũtumia kĩrĩa gĩtũmaga wone ihiko cikĩrehe thĩna nĩ atĩrĩrĩ, we wĩ mũthuri ũrenda instruction. No na rĩrĩa ũrenda mũtumia waku akũhe anja rĩ, ũrenda akũhe anja ĩrĩa we ũrenda. Kamũtangĩikara othe mũriconi hamwe. Rĩrĩa akũhe anja ĩrĩa ũtarenda rĩ, gũkagĩa thĩna tondũ mũtumia waku ndakũiguaga. What is important is to listen. A reason ta mũtumia na harĩa akinyĩte na experience ĩrĩa nayo ya mũtũrĩre, angĩkorwo nĩ project kana maũndũ megiĩ ciana. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ thĩinĩ wa Proverbs, cuma nĩ ĩnoraga cuma. Andũ nĩ mohĩganie, matige kwenjoywo nĩ ciana. No kĩrĩa gĩatũmire wone ciana cigĩtĩka advantage, tondũ andũ matindanĩrĩire. He hĩndĩ ĩnjĩ ĩkinyaga ĩ, na niĩ nĩ njugaga ĩ, ũtagĩrĩirwo nĩ kũnjũria rĩrĩ mbere ya ciana, kũnegenania mbere ya ciana. Ta rĩu rĩrĩa waruma mũtumia waku, wamwĩta ciana ciugo cina thithi mbere ya ciana, no kũrera ũrarera. That is ciugo ciĩ hinya mũno. Ciana ciaku cituĩkaga ta inyuĩ, na rĩrĩa ciana ciaku ciratuĩka tawe okorwo wĩ mwega, na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, Njoroge, deal nawe, tuĩka role model. Ciana ciakwa ndĩcibundithagia na ũrĩa niĩ ndere kũrĩa point maũndũ marĩa mega ndarerirwo namo nĩmo ndĩmeraga. Ndĩmeraga mami witũ, kwanja reke ngwĩre niĩ mami witũ mũtiarizonaga nake. Wakinyaga hau ũguo okorwo nĩ ndĩ mwana, nĩ mũirĩtu wa mbere, niĩ rĩu problem ya ndarĩ nayo nĩ mũirĩtu ũrĩa wa mbere, na hena anake atatũ thutha, Njoroge na anake erĩ. Rĩu ndũkuona me nĩ ũgũtuĩka tomboy. Wathiĩ wĩra mamu wanyu nĩ marakũ kana nĩ marakũhũra, nĩ marakũharacia, akwĩra ũkire. Kira. Akwĩra ndũgacoke kũmacokeria. You know, I needed to understand kwani who are they? You know, na nĩ ndĩrona atĩrĩ tũciaranirwo nao, kwani ni nini cieta we rĩu ndoragia mami ndaneneha atĩrĩ, kaĩ ũtakenire wagĩa kairĩtu, tondũ ndionaga tongĩanipampire. No understand, no niĩ mami witũ wahĩtia ũkĩingĩra kũu nyũmba hau ũguo wĩ mũrango-inĩ. Rĩu atumia nĩ mere ciana atĩrĩrĩ, airĩtu, mũirĩtu ti wega gũcererwo. Niĩ mami nĩ kũ How do you tell her na ndakarakare na ndakone tora tondu ena mĩaka 22 no akwĩre ndĩ mũndũ mũgima? Ũndũ ũmwe wĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, tiga kũrĩkania na mwana waku. Ũrarĩkania na mwana waku tene na Njoroge ona thaa ici. Na niĩ nĩ njũĩ mũtumia mũrata wakwa e athuri anene biũ, atongu na me mbeca, na ona ũmũthĩ ũyũ Ciana ciake mangĩtua yani nĩ andũ- matua magwĩka maũndũ matarĩ moru, niĩ thiaga kanjĩra ng'ani ararĩha wairwo nĩ ng'ani ũrĩkũ ma mũthuri ũcio mbeca iria nacio, no nyina nĩ amwĩraga ĩno njĩra ũragera ti njega, na ndũkagere njĩra kĩ ĩyo, tondũ mũciari ũcio nĩ arũgamire hake. Haya, ta Na ona ũngĩrega rĩ, ndarĩ ũndũ angĩgĩka tondũ wĩ mũthuri, no ta maka ciugo ciĩ hinya. Rĩu hau nĩho rĩrĩ, Njoroge witũ, nĩkĩo kwĩ Ngai, tondũ we onawe ndũngĩtuĩka Ngai wa mwana waku. Ndũngĩtuĩka. Na reke ngwĩre, mwana ũcio ũrĩa wagĩire ndweheire, tondũ nĩ kũrĩ matarĩ. Ngai nĩ akũheire mwana na agĩkwĩhokera na akĩmenya we nĩwe mũciari ũrĩa mwega. Ambe wĩyende, ũmenye niĩ nĩ niĩ nyina wa Wanjirũ, na nĩ niĩ nyina wa ndĩ Wanjirũ atatũ by the way, na nĩ niĩ nyina wa Njambi, na rĩu niĩ nĩ niĩ, na ndikwehera hakwa na ndigwĩtĩkĩra. Rĩu nĩ ũgĩ wa Ngai, nĩ ũgĩ mũndũ acaragia wa gũ communicate. Ona he hĩndĩ ĩngĩ, Njoroge witũ, mũndũ etuaga ta ũtaramenya. Mũirĩtu ũcio ndoke akore wĩna thayũ, ndũrege kũmũnegenia na ũmwarĩrie, ndũrege kũmũnegenia na ndũtigane nake, ndathiĩ riko aruge, ndone ndũnamũnegenia, ndone ndũnatindĩrĩra. Haya. Ndũtige kũnoga. Ndĩrenda gũthiĩ harĩa YouTube tondũ twĩho live harĩa, twĩ live, twĩ live YouTube, na we ũratũrĩra kũgerera live YouTube, thank you mũno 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 mũno. Weretwo Jane, Jane, Jane Wangui aroria atĩrĩrĩ, "Hi Njoroge, naitwa Jane wa Githurai, niko na mtoto wa form 4 na hanisikii na namuitanga kwa bedroom yao na haezi amka mahali yako." Twana kũng'athia. Ciana mũno macukuru-inĩ rĩ, tondũ ciana ciothe citireretwo ũndũ ũmwe rĩ, na nĩ ndĩra understand aciari amwe rĩ, rĩngĩ we ũrere ũrerete mwana waku athiaga thukuru ciana kwanja iria cikoragwo innocent agekĩrwo maũndũ mangĩ. Nĩ wĩra waku mũciari kũnote o tene, ũkamwĩra ta rĩu na njĩra ta rĩu niĩ akwa twaranagia nao rĩu ũhoro wa mwĩhumbĩre, tondũ now they are teenagers, they are growing, na sometimes nĩ ũgũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona he ũmwe ta rĩu ona ndamwĩra nja nitabadilisha, no ndarabadilisha, no niĩ ndĩ safe nĩ rĩrĩ ndĩrakĩmwĩra, nĩ ndĩramwĩra we Rĩu gaka kang'athia gwĩtĩka na ke bedroom rĩ, ũgeka atĩa na rĩngĩ nĩ ũraigua Whipping is not bad. Rĩmwe nĩ woe gathanju. Whipping is not bad. Whipping is also godly. No mũhaka ũkorwo to kũhwip ũrahwip, na hau tiho ũkinyaga mũico wa kũhwip. Wona wa mũhwip nĩ gekũigua ũru mũno na nĩ gegũkwĩra ũndũ. Hau karakwĩra ũndũ ũcio tondũ nĩ wakahwip rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kahorera nĩ kokeraga. Toguo nderire mũirĩtu ũyũ wakwa ahorera, ngĩmũria, "Ĩ nĩkĩ ũtaranjarĩria?" Akĩnjĩra nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ũrahũrire. Ũkamwĩra atĩrĩrĩ, "Pole, ndirendaga gũkũhũra, we nĩwe ũratũmire ngũhũre, na niĩ no nyende kwaga gũkũhũraga tondũ nani ndikenaga ngĩkũhũra." Nĩ mahĩtia tũrahũra. Ĩ, nĩ tondũ wa mahĩtia maya ndũkĩgerie ĩ, ndũgĩtige kũndindĩka, tiga kũndindĩka gwĩka ũrĩa onani itarenda. Rũgama o ũguo. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nancy Kimani, nĩ mũtaarani, na tũrarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũreri. Nĩ ndĩramenya onawe wĩna maũndũ maingĩ mũno kana ona ndũngĩtuongerera wĩgiĩ ũhoro wa ũreri, tondũ gwĩtuĩkaga haha tũtiĩtaga andũ arĩa moĩ maũndũ mothe, twĩtaga andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ matiganĩte. Ĩkorwo na njĩra hũthahũthũ ya gũteithĩrĩria mwana ta ũcio ũrarema rĩ, ndũndũmĩre haha na namba itũ SMS ĩ haha nĩ 22488. Tũgĩcokereria tũrarĩkĩria o rĩngĩ nĩgetha tũgĩũke tũgĩtirihĩte tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ ĩrĩa tũrarora ũhoro wa ũreri wa ciana. Good morning. Mwingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muthenya wa gatatu tariki 13 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki, General Manager kuma Milescope Ventures Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muriega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. O muthenya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku ũkanjĩhokera ndĩũrore. Wĩrorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo, mũthingi wa famĩlĩ, maĩ maku, mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma famĩlĩ. We uma nyũmba yakwa. Anupama o haha mitambo-inĩ ya Inooro TV. Rĩrĩa ng'ombe ĩna mbegũ rĩ, nĩ yagĩrĩire nĩ gwĩkĩrwo magnet. Ng'ombe ona hĩndĩ ĩrĩa ĩna ihu kana ĩ pregnant, ng'ombe ĩyo nĩ ĩkĩragwo magnet. Wega wa cooperative nĩ tondũ tũrĩ andũ twanyitana twĩ gĩkundi, twanyitana twĩ gĩkundi rĩ, tũkahota gũcokanĩrĩria iria ritũ hamwe, twĩ hamwe ũguo nĩtũkũhota kũgĩa na mũgambo. Ũndũ iria kuaga mĩtũngi ĩna, icio nĩ rita 200. Athiũrũrũka ũrĩa akua akarehe haha, na mũndũ nĩ akona arogota kuma rita 1000 na kĩndũ. Nĩ wega mũno, nĩ ndakena mũno. He mũndũ anyandĩkĩra message anjĩra atĩrĩrĩ, gũtarana gũtirĩ manyuo kana ũreri ndũrĩ manyuo. Tareke thome ũrĩa anyandĩkĩra. Anjĩra atĩrĩrĩ, ũreri gũtikoragwo na manyuo but very fulfilling. O muthenya o muthenya harĩ kaũndũ mwana egũgwĩka kana mũthuri egũgwĩka kana ona mũndũ mũikaranagia nake egũgwĩka, ĩtindagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo the grace of God. Anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo ũreri. Mũndũ ambagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo u, no ũmĩte ũgĩ, R no ũmĩhe reasoning, E no ũmĩhe yo ya ũreri, no ũmĩhe engage, ĩyo ĩngĩ ũmĩhe release, na ya I ũmĩhe inspire. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kate. Kate nĩ mũtaranio nake. Amen. Geithĩka mũno, korwo kũrĩa mũiga, geithĩka mũno Kate Mũtũndũ. Ona ndiga magĩtaga Kate Mũtush, ona ũrĩa ona ikangĩte tũmatukũ onetwo Mũtush, no ũkenaga na ũngeithanire mwena ũcio wa mũiga. Tagĩcoke harĩa rĩu ha family, maũndũ marĩa tũkũroraga, wambe ũrore mũthuri, mũtumia mũrakaru na mũirĩtu ũraigua, "Ah, nĩ ũranjagarara mami, kaĩ ona ngorwo nĩ ũrandĩhĩra school fees rĩ, karĩ o nginya ũtinde ũgĩtuire kũrĩa ndathi na mĩaka 22 force," na no aige ũguo mwana nake mũciari nĩ ekũrema. Haya, rora ningĩ mũciari ũyũ ũngĩ, kana kena mĩaka 13, nĩwe ũkarerete, nĩ ũramenya nginya mathĩna marĩa mangĩ mokanaga na kũng'athia, no nĩ karega gwĩtĩka nginya ke bedroom atinda kwaria. Ũndũ ũrĩa ingĩambĩrĩra kuga, no njugire atĩrĩrĩ, tondũ ciana ikĩreragĩrwo mũciĩ, we first of all make home an environment safe for the family, safe for the children, safe for the wife, safe for the husband. Hĩndĩ ĩrĩa wagũtua gwaku safe, na ndĩraigua ũguo practically, tondũ it is a journey you ũtwaranaga na ciana ciaku na ũreri. Save ĩyo environment, mwana waku ona thikũ ona arutwo atĩa, ena connection na kwao, connection nene mũno, kĩhumo kĩa mũndũ. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, mĩthingi nĩ ĩrarehe thĩna. Mĩthingi, how mwana ũyũ akũrĩte atĩa, tondũ akũra na tabia fulani ĩrĩa tondũ maũndũ mathondekagwo rĩrĩa mangĩthondekeka. That one is a word of knowledge and a word of wisdom. Maũndũ na na niĩ ingĩra mũciari o wothe ndagakue ngoro na ndakone like it's over. It's not over, tondũ wĩ muoyo provided you are alive as a parent na mwana waku, tondũ aciari nĩ anogu, tondũ there are so many things that are happening even to our boys nĩ ũndũ wa most of them tarĩu ta bangi na maũndũ maingĩ, or even girls. Even girls you see on media and everywhere, and even when I go to schools, ukoraga this is a whatever. Ũrĩa ndĩrenda kuga atĩrĩ, mwana ũyũ rĩrĩa oka mũciĩ rĩ, one wa mĩaka 22 rĩ, nĩainũka. Nĩ ainũka rĩ, ndũĩ kũrĩa araire. Tuĩka o nyina, tuĩka o ithe, reke aigue atĩrĩrĩ, nĩ oka kwao, aigue comfort atara experience na kũrĩa wa mbere ya wendo genuine, wendo wa biũ, tondũ mwana waku nĩ njũĩ no mũhaka ũmwende. Na nĩ njiguaga ũru mũno nĩ andũ arĩa mateaga ciana, kana we ũkambia life yaku na nĩ weheria ciana, you move on, mũgatindanĩrĩra, ciana cikehera, cigatuĩka cikona andũ a kũmabundithia na kũu. Na ndiroiga aciari matigeretie, aciari nĩ mageragia, no ciana kwĩna maũndũ maingĩ mara educate ciana citũ matukũ maya tũrĩ. Na njugire ngĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, we mũciari, o we mwana waku atuĩkĩte ũguo, ta imagine nowe mũciari mwega na nowe tu Ngai angĩhũthĩra kũ resolve mathĩna maya mothe. We nowe mũciari ũrĩa, you are the best father, the best mother kũrĩ ciana ici. Ndũkũbatara kwĩrira tondũ nĩ wa move on. Ũndũ ũrĩa wĩna bata, problem ĩyo hau ĩkinyĩte, mũthuri ũyũ nĩ eyarie. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, ona mbara iria nene cithiraga nĩ kwa nĩ kwario. Mũthuri ũyũ nĩ eyarie, aria na emphasize na onanie weight ya O, ũyũ ũyũ wa kana wa karĩa. Nake ũyũ mũirĩtu wa mĩaka 22 rĩ, nĩma mũirĩtu ũyũ nĩ mũgima na nĩ areigua nĩ mũgima. Niĩ thaa ici na nĩho niĩ ndĩrenda kwaria maũndũ practical. Ona ũmũthĩ ũyũ ciana ciakwa ndĩcituaga no ciana harĩ ni. Nĩma nĩ ndĩmoĩ nĩ agima na nĩ njũĩ ona reasoning yao nĩ different tũte arĩa marĩ aciari, no ona makĩrizonaga no rĩa thĩ ĩra reason kana maũndũ marĩa me thĩinĩ wao. Na nĩ twa no mũhaka mũ reason na mũ reason critically. Na ciana ici nĩ iheo handũ, nĩ iciheo handũ ha kwĩyaria. Ona no wĩre mwana waku na kũruma, mwĩre atĩrĩ, "Wĩna problem? Do you have a problem? Wĩna thĩna? Okorwo wĩna thĩna, ndũgetigĩre." Ai, koguo Ta rĩu rĩ, ta reke mũirĩtu tũkinye hanini ũnjĩre kana ndanyita wega. Mwana akũruma kana mwarumana rĩ, mwaisolate irumi na mũndũ That is it. Nĩgetha ũmũrie atĩrĩrĩ, tondũ no korwo ti kũrumana ararumana nĩ thĩna enaguo. Tuĩka sober, no korwo nĩ O, thĩna enaguo. Nĩkĩo wamũria, "Do you have a problem?" He kaũndũ hihi ũraigua hena gathĩna ũraigua gatara addressĩtwo. Ta rĩu niĩ tondũ niĩ- ona ciana ciakwa nĩ ndĩciĩraga niĩ nĩ ngwaria maũndũ manyu tondũ ndingĩhota gũ, that is practical. It is very important to be theoretical na ngũhe knowledge na ngwĩre ndĩrona mwana tangĩgera ona njuge maũndũ macio mothe na ciugo ciothe cina hinya, but the practice bit of raising up a child is very powerful, tondũ niĩ nani ngũrĩte ona niĩ no gũthoma ndĩrathoma. Amen. As I raise my children and as I do the children and women work, I learn a lot. Ndambĩrĩrie kũ learn a lot ngĩambĩrĩria mĩcemanio ya mahoya ma atumia twana tũrĩ anini, tondũ kũroka andũ mana experience ya mũtũrĩre gũgũkĩra we. Ona angĩkorwo wĩ mũhunjia na wĩ mũhonoku, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta experience as ciana ciaku igĩkũra. Karũgamo. Mũirĩtu Ũguo wakwa ngũrie. wa kerĩ rĩ, Ngũtinia hanini na ũtananjĩra ũhoro wa your daughter, eh? Na ndirĩ mũtigo wa gũtinia mũndũ. Nĩ kĩũria ndona kĩerehe. Wanjĩra atĩrĩrĩ, mwana rĩ, mwana harĩa hakũrera rĩ, ainũka kwao aigua gwĩ safe rĩ, ona mathĩna maingĩ nĩ ekũhota kwĩitũrũra gũkĩra ndakaone maũndũ mau na kũu nja. Nĩguo. Arabu mũciari, reke ngwĩre nĩma, no ũrakare, ona niĩ nĩ ndakaraga. Tiga kũraga ndũgũ. Cokia ndũgũ. Ndũgũ nĩyo gũtũma ũmwarie wega nake, tondũ watinda ũkĩnegena na ũkĩruma na ũgũtuĩka toxic na nĩ mekũra. Hĩndĩ ciothe ĩkorwo angĩgũtinia nĩ kwenda nĩ kũ seek kĩndũ gĩtagwo Nĩguo, it's clarity. okay. Nĩ gũ seek Clarity. clarity. Haya, kĩnjĩre atĩ hena mwana ũngĩ waku ũmwe. Mũirĩtu wakwa wĩ university rĩu rĩ, ndũĩ rĩu nĩ arĩkia rĩ, nĩ okire ndarĩkĩtie biũ nĩgetha rĩu athiĩ attachment, tondũ niĩ ndĩrutaga nao. Ĩ tondũ rũgendo rũrũ ndũngĩ rĩu mũgũthiĩ nao. Ah, nĩ ndonaga nĩ akuĩte ngoro mũno na nĩ aratuĩka bitter na agatuĩka so offensive. Nĩwona na ndamwarĩria rĩ, ngona this girl has changed. Ĩĩ, ndakinyire mũthenya ũmwe ngĩenda kũmwĩra atĩrĩ, hena ũndũ na nĩguo ũrabatara kũnjĩra tondũ nĩ ũcenjetie, njĩra tuma tamaka ndũkona mami ũngĩ, I am just your mother, na no nĩ mwega ũngĩra ona ũngĩona ta ngoragwo ndĩ mũru, ngoragwo ngwendete na niĩ ũnjĩre na wanjĩra tũgũtwarana rũgendo na ndigũkũnegenia, no njĩra tu. Nĩguo ahingũkĩire ngoro. Koguo he arĩ na thĩna na project thĩinĩ wa university, tondũ he project yabatara arĩkie na lecturer ndara ara communicate na lecturer na graduation ĩ hakuhĩ na arega kũrĩkia projects. Ndaka graduate. Ndaka graduate, no understand ngimwe no ni mami ona ũngĩona ta itangĩ offer anything, ĩ tondũ rĩngĩ ithe nĩwe ũrakĩmarĩhĩra, nĩwe he hĩndĩ. Mũthenya nĩwe ũragwo tarĩ kila kĩndũ. Nani nĩwona nani already nĩwona it is weightier on my side tondũ nĩ airĩtu. So ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, njĩra. Nĩ anjĩrire nĩ project. Imagine that. No rĩu rĩ, kĩrĩa ĩkũprojectagwo ĩta rebellion nona Aranjarĩria nginya ũru. So koguo rĩ, rĩmwe tũtarĩ tũramba gũtuĩra ciana citũ rĩ, kana ona andũ arĩa tũraria nao rĩ, tũkamba ku isolate the problem and the person, tondũ twamenya the problem rĩ, nĩ twenjage kuona ona mũndũ aima na mahĩtia. Reke ngũhe mũhiano. He handũ tũrathire na kanda ĩtagwo Kamau wa Laneti, na it's a profound lesson, no na no nyende tũgayane onayo na mũtarani, ndirĩ mũtarani. It's okay. Arakora ngari ĩpakĩtwo handũ arendaga aingĩre. Ngari ĩyo ĩpakĩtwo ũrĩa aramĩhũrĩrĩria honi, ndĩramwĩra tiga kũhũra honi. Ĩhĩ arakĩnjĩra kĩhingĩte harĩa ndĩrenda kũgera. Ndĩramwĩra tũthiũrũke tuone, twakorire ngari ĩrĩ na mũndũ. So sometimes rĩmwe ona nĩ ũnegenagia kĩndũ na tikio kĩna mahĩtia, wata kũrakarĩra nĩ mwana. Ta rĩu ona nokorwo mwana ũgũthiĩ gũkoma na kũu nja wa mũciĩ rĩ, Kaũndũ kanini. Nĩ rĩrĩ harĩ we rĩ, ndarona ĩ mahĩtia tu. Mũciari rĩ, rĩngĩ ndarona ĩ okay, mwana arona ũritũ, mũciari ndarona ũritũ, kana mũciari arona ĩ kĩndũ kĩũru biũ, no mwana arona karĩ o kawaida. Ta rĩu ingĩtukĩrĩrwo ingĩkoma kwa my friend, thĩna wĩha? It is very true. So how do you balance rĩrĩ wendi wa mwana na ũrĩa mũciari arenda, na tondũ nĩwe ũrakĩrĩha thukuru, tondũ no nginya gũkorwo na It responsibility? is very very true. Tondũ mũciari nĩ arakwendera wega na nĩkĩo mũciari aratuĩka affected. What is important niĩ no harĩa nyuĩ njugire ona ciana twa differ, when we differ, twaga mbere. kũiguana haha tũkĩ reason rĩ, arabu ithuĩ nĩ twendaga kũrĩkia na ihenya na gũkinya mũico na ihenya, na ciana tũrabatara gũthiĩ rũgendo nacio. Na niĩ njĩre mũciari o wothe, ciana ciaku igũkũhĩtĩria mũno tondũ nĩ gũthoma irathoma mũtũrĩre wa gũkũ thĩ, citirĩ ciatũra rĩngĩ. Na koguo tondũ thĩ nĩ ĩramabundithia na nĩwe nĩ watũrĩte mbere rĩ, mateithie na mũtũrĩre waku kũrĩa kwagĩire nduma na kũrĩa kwahanĩkĩrire. Tuĩka practical tondũ nĩ watũrĩte mbere, tondũ consequences cia maũndũ moru cikoragwo ho na consequences cia maũndũ mega cikoragwo ho. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, aciari othe rĩ, twĩheane kũrĩ responsibility ya kũrera, because ti ũhoro wa mũthenya ũmwe. He kĩndũ Nĩkĩo kĩngĩ mwana ndona. ũyũ nĩ arakara. Ndĩra expect mwana wakwa atindie mũkenu nĩkĩ na nĩ araigua ũru nĩ thukuru? Ũra expect mwana waku oke mũciĩ na nena ena challenges. Ta rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno. So many things are happening in our current time, in our generation. I go to schools. And na nĩ thiaga ũkaria na ciana nginya anake. You talk about gayism, you talk about lesbianism, it has become like an obvious thing. Ciana ira adapt mĩtugo mĩũru tondũ thĩ nĩ ĩrama educate. Ithuĩ tũtiũke haha twĩkĩre values iria ciagĩrĩire. Niĩ ndĩrenda kuga no tũhote. Reke tũkorwo rĩu twĩ more practical. He kĩndũ ndona, ciana nĩ irathũra kũkompeo. Ciana nĩ iranjĩra haha, ikanjarĩria atĩrĩrĩ, ambia mamangu na wazazi wangu wache kutulinganisha ati we brother yako ako hivi, we sister yako ako hivi. Hiyo kitu inaumanga sana. Njoro kwanja rĩu manjĩtaga Njoro. Na hĩndĩ rĩu nĩguo. maretaga niko Njoro. Na nĩguo ciana ti the same. Na tarĩu aciari angĩ mendaga o mwana perform, ũhĩtũke kĩgerio, ũhĩtũke kĩgerio, nĩ ndĩrarĩha cukuru mwana rĩ he slow. Andũ mathomaga kahora. Ta rĩu ũyũ wakwa wa kerĩ rĩ, nĩwe genius, no ndakoragwo e very fast, very quick. Athiaga rũgendo rwake, no at the end of the day nĩ aka perform. Aciari nĩ mamenya atĩrĩrĩ, ciana nĩ different, na tũtige favorism, tondũ ona angĩkorwo he mwana ũgũkenagia mũno rĩ, hena ũyũ ena temperament ĩngĩ njega. Katareke nyambe ngũrie kĩũria kĩngĩ. Kaĩ hihi gĩthomo kĩa university, kĩrĩa marathoma university na college rĩ, kagĩkĩritwo atĩ kĩratũma ciana icio igakorwo na stress nginya itirahota kũhandle ma nginya their own life? It's like they are losing their life, the social life, nĩ ũndũ wa gĩthomo. Ta rĩu ndĩna mũirĩtu ũrĩa rĩu mũnene. He project enda akoretwo akĩenda gwĩka na agakua ngoro mũno tondũ project ĩno ndĩrakaruta, ndĩraruta wĩra. Na sometimes rĩ, nĩ ara expect atĩrĩrĩ, atĩ nĩ arenda ona gũ support. Ngĩmwĩra, let me tell you, niĩ nyambaga gũthondeka ngoro ya mwana nĩguo Ngai andeithagia, na ti niĩ best, no gũthoma ona nithomaga. Mwana ũyũ ona no anjari, ona angĩkĩhũrĩra thimũ anjarĩrie na kĩũndũ kĩna ruo, "Mamu, wewe ni wewe unasemaga hata huelewangi, hata hujui." Niĩ nĩ kũhorera horeraga, niĩ ndigũtwarana nawe na mĩario. O mwana oka igũrũ. Niĩ ndĩ mũciari. Kwanja wanjĩra nĩ marĩ makwĩra we ni toxic. Ĩ, manjĩrie ndĩ toxic na makĩnyitana tũirĩtu tũtatũ. Na nĩ ndũngĩhota mbara ĩyo. Ĩ, reke nyambe ngwĩre, ngĩona ngũrwo nũ na ciana biũ, ndethire ngĩta mũcemanio, ngiuga atĩrĩrĩ, am I toxic? Am I not? Tondũ wahota gũtuĩka toxic na ndũraria point, kana point yaku ndĩraiguoka tondũ tũragwo negenaga. Nĩ ũkũrwara. Kũnegena kũu ti kwega ona hanini. It's not even psychologically healthy. Let me tell you, ciana ciaku, menyaga gũtirĩ kũndũ irathi, nĩ ciaku, na wĩna hinya ta mũciari igũrũ rĩao, na ciugo iria ũmaragĩria ciĩna hinya. Ta rĩu, let me tell you, ũrĩa expect mwana waku a perform atĩa angĩkorwo niĩ, by the way, ũmenye niĩ wĩiti ĩrĩa nene ngoragwo nayo nĩ kwarĩrĩria ciana, nĩkĩo ndandĩkire ibuku na rĩu ningĩ no arĩa ndĩretwo. Ũra expect mwana waku a perform apa, let and create a good and a home environment kũrĩa mũrĩciraga, tondũ nĩ family. Njoroge, nĩ ngwĩciria ona nyi kwanyu nĩ mũkoragwo na mũcemanio, ona kũu mũciĩ nĩ mũkoragwo na kamũcemanio, ona nĩ ũkuga wĩ mũthuri atĩrĩrĩ, na ndĩ na mũcemanio. Ĩĩ, twarĩrĩrie na ũtige gũtinda na rĩmwe ũkĩmacuka. You are the father, you are in charge. You are the mother. The problem is, be in charge. Ta thitoria, ta cokia gĩkĩ. Njĩtagwo Ann kuma Gatũndũ. Ndĩna gacan ka mĩaka igana? 6. Rĩu thĩna nĩ ũyũ, cũwe rĩ wa kana gaka rĩ, tiwe, ti mami of course, kana rĩngĩ mother in law, atũma kana gaka gakwa nduka rĩ, no nginya akahe kĩndũ. Ĩtagwo ngĩrĩra thiĩ ũrĩa cenji ũgũre, ũgũre tũnyamũ tũtũ magũraga. Rĩu niĩ rĩ, sasa huyu mtoto ana hata anaanza kuniambia simpeangi pesa. Rĩu ta njĩra ngwĩka atĩa ndĩ No gũthiĩ gwĩ cũcũ, mwĩre atĩrĩrĩ, cũcũ, rĩu haha nĩ tũiguanĩre. Nĩ wĩkaga wega nĩ kũhe mwana ũyũ kĩndũ, tondũ mwana ũyũ amenyera mbeca. Ta rĩu he neighbor wa kahĩ gaka gakwa wa kahĩ gakwa goka gakanjia mbia. Ngĩmenya atĩrĩrĩ, ndiũĩ nĩ wamũru, tondũ ithuĩ gwitũ tũtihithaga maũndũ mũno, tondũ everything, ona ũngĩiga cenji yakwa gwakwa, gũtirĩ mũndũ Ũkũmĩkora o hau. ũngĩoya. Rĩu gaka gakĩambia kũingĩraga bagi yakwa, gakaiya mbeca, na nĩ kanini, kahĩke grade 3, nĩ kanini. Ngĩmenya hena kana maracera nako, tondũ tũ ciana ci o mwana he ũrĩa areragwo na freedom ĩrĩa akoragwo nayo ya maũndũ, tondũ andũ aingĩ nĩ meka. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ ndĩrathire hau nduka, ndĩrona mũtumia agũra tũnyamũ. Nĩ tũnyamũ tũtũ aragũrire, ona ndarenda kũmenya nĩ tũtũ. Nĩ ciana cirĩe ikire, kana imwende, kana cigue nĩ amwĩka wega. So it is not bad kũgũrĩra, gwĩka, kũhe ciana mbeca, but it's also ti wega kũmenyeria ciana gũkoragwo na mbeca at a very early age, ũrĩtũmaga maigue magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio, nĩkĩo marĩiyaga rĩu. Gaka Nĩ ũngĩmũthomithia responsibility. Ndamũthomithia atĩrĩrĩ, wenda kĩndũ rĩ, okorwo nĩ kĩndũ ũrenda rĩ, ũkanjĩra. Na nĩ wanjĩra rĩ, ngamenya atĩrĩrĩ, kana nĩ kĩagĩrĩire hĩndĩ ĩyo. You're right. Ũgatigaga kũnjĩtia kĩndũ kira kĩndũ. Ta rĩu nĩguo ndĩrarutaga wĩra, ngona niĩ ũndũ ũmwe ngenagĩra Ngai, na ũngĩrera ciana, he ũndũ ũreraga ciana cigakorwo ci very understanding. Ta rĩu rĩngĩ nĩ makwĩraga atĩrĩrĩ, ciana ciaku, ndũmĩra, "Mam, uko na 500 unitumie?" Ũgakorwo ndũrĩ nacio thimũ-inĩ, ũkamera atĩrĩrĩ, nikiweka kama ni urgent. Pigia daddy. Na kwa sababu siko mahali mimi ninaweza ingĩhota gũgũtũmĩra mbeca. Tondu rĩngĩ to mũhaka ũkorwo na mbeca, to mũhaka ũkoragwo na mbeca thimũ-inĩ. Ũkona mwana ũcio nĩ akwĩra atĩ tũ nĩ wa mũbu sawa mam, tamaa ya indo, tamaa craving, ĩtagwo crave, tamaa ya indo no ithũkie ciana tondu mwana ũcio amenyera gũthiaga kũgũrĩrwo thuiti. Niĩ ndigũragĩra mwana thuiti anjĩra. Rĩu koguo rĩu rĩrĩ ti mũtugo mwega, twaria ũhoro wa mĩtugo. Haha ciana kĩrĩa twenda gũcibundithia nĩ mĩtugo. Ndũkareke mwana waku akũre na kamũtugo orona tondu rĩrĩa kamũtugo kau gagakũra Njoroge tondu nĩ gũkũra gakũraga. Nĩ mũkoranwo na koguo na njĩra nguhĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ona mbeca nginya thimũ ticio problem. Thĩna nĩ mĩtugo ĩrĩa mwana ũcio mwana ona mwana mũnini no ahote kũhandwo thimũ angĩkorwo atirĩtwo wega. Haya tacokerio tũkĩrĩkia tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Ndĩ candidate koguo ndeciria either nĩ wa form 4 kana kĩndũ ta kĩu, na nikienda out na friends ndio ndororera nyandikirwo aya maraita Uncle Njoro, mimi ni Uncle Njoro by the way, mimi am ya uncle, niambie kitu yote, niambie nitaisema. Ikifika 7:45 kama sijafika home sikeleleshi, lakini kuna siku nilifika tu hivyo wa niliitwa hadi prostitute. Kutoka siku hiyo nikaanza kujichukia. Ngaka nikairetu mundu ekaga ũguo ĩ ĩkĩra ngoro-inĩ cia tau gwitũ gwakwa rĩ ithuothe niĩ na ciana ciakwa na baba wao na baba he mathaa marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ingĩra gwakwa. Baba wao no tũmũhe freedom tondũ arakĩruta wĩra kũnene na rĩngĩ egũgĩũka rĩngĩ mũce no nĩ aratwĩra. No we ciana na niĩ nginya niĩ nginya ona baba wao nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciana ciaku ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ci mũciĩ thaa cigana. Tau niĩ he hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ mũciĩ ingĩkorwo itakinyĩte ciana ciakwa cioyaga thimũ kũnjũria mam kwani ulienda wapi. Niĩ nĩ njĩraga ciana ciakwa ndathikũ tũtikũndũ nĩ ndĩrametigĩra nĩgetha nao ndamoria mathikũ makanjĩra tondũ nĩ niĩ role model, nĩ niĩ meroragĩra. Akorwo nĩ njĩraga ciana ciakwa hapo nimekosea, nĩ ndĩmaheaga chance ya kũni criticize kũnjĩra, lakini hapo ũrata wĩ ndũgũ mũno tondũ ndũkũigua ũru. Okay. Na wana mũndũ akwarĩria ũru ũrata-inĩ ũcio nĩ ũmwĩraga lakini unanijibu hivyo kwa nini na mimi ni mama yako. Mathaa makwa nĩ mathira. Sasa Uncle Njoro, mimi hutumwa duka na alafu siwezi kosa kukula kangumu na sijapewa pesa, nifanye nini? Niache? Watu maduka niĩ nĩo maranjĩra niĩ wakwa nĩngũmenya ũrĩa ngũmwĩra anjie etie kangumu rĩu ndĩrerwo ngũrie unanituma duka sasa Auntie Nancy na hujanipea pesa ya kangumu, sasa nitaenda duka kufanya nini? Rĩu ũcio nĩguo thĩna wa gũkĩkũheaga mbeca. Yes. Tondu korwo nĩ ngũheaga na ndigũtũme kangumu kana ngũhe freedom ya kũgũra kangumu kaba ũnjĩre na niĩ ciatigara kũmbũrĩ nĩ ngũgũra kangumu tũrĩkanĩre ngwĩre kana nĩ ũkũgũra kangumu tondu no ũkorwo itarĩ na gakũmbũrĩ kau na gakũmbũrĩ kau ona wagacokia garĩkorwo ge gaku tondũ no gaku nĩ ga family. So I think conclusively ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno rĩ nĩ twĩtĩkĩre inĩ rũgendo na tũtige gũkua ngoro aciari na tũtige kũnoga. Rĩu gĩkĩ maũndũ merĩ he namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna kĩũria atangĩhota gũkũũrĩria haha mwarĩrie away from here. Yeah. 0729 0729 54 54 99 99 30 30. Nĩcokere rĩngĩ 0729 54 99 30. Ndakena mũno ndwa gwĩtĩkĩra gũka na nĩ twaria mũno ihinda iraihu ũmũthĩ ngwĩciria na nĩ mũthenya waku wa mbere tũgĩkirie deep sea. It is because it is my heart. No mũhaka tũrere ciana generation ĩgũkenia Ngai. Thank you mũno. Tuma na Pastor Nancy Kimani nĩ mũtarani, nĩ mũndũ thomeire maũndũ megiĩ ũhoro wa ũreri wa ciana, nĩyo profession yake na nĩandĩkĩte nginya ibuku rĩtagwo The Outcry of Children. Na nĩ tũkũrĩkĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe ũrĩa gwetagĩrĩra mũgeni wake ũgwĩtwo Mwago mũmbunge wa Kustarehe Rũtano ta ũkinya nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Reke tũrĩkĩrie hau kĩrĩa gĩgũcokeria nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ Tindia Wega. Amen.